gĩthomo kĩa mbere. Uthoma kuma ibuku rĩa gũcokerithia Mathani 26 kamũhari ga 13 nginya ga 19. Ũmũthĩ Mwathani Ngai wanyu aramwatha mwathĩkagĩre mawatho make mothe, koguo mathĩkagĩre na ngoro yothe. Ũmũthĩ nĩ mũimbũra atĩ Mwathani nĩwe Ngai wanyu, nĩ mweranĩra atĩ nĩ mũrĩmwathĩkagĩra, mũmenyagĩrĩre mawatho make mothe, ona mwĩkage ũrĩa wothe amwathĩte. Ũmũthĩ Mwathani nĩ amwamũkĩra mũtuĩke andũ ake kĩũmbe, o ta ũrĩa we mwene amwĩrĩire. Ningĩ nĩ amwatha mwathĩkagĩre Mathani make mothe, nĩ ekũmũnenehia gũkĩra ndũrĩrĩ ciothe iria ombĩte. Na inyuĩ mũtũmage rĩtwa rĩake rĩkumagio na rĩtĩagwo, mũgũtuĩka andũ ake kĩũmbe o ta ũrĩa eranĩire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, icokia. Kurathimwo ni arĩa marũmagĩrĩra watho wa Mwathani. Kurathimwo ni arĩa marũmagĩrĩra watho wa Mwathani. Kurathimwo rĩ ni arĩa mũtũrĩre wao ũtarĩ ũcuke, arĩa matũraga kũringana na watho wa Mwathani. Kurathimwo rĩ ni arĩa marũmagĩrĩra Mathani make, o arĩa mamwathĩkagĩra na ngoro yothe. Icokia. Kurathimwo ni arĩa marũmagĩrĩra watho wa Mwathani. We Mwathani, nĩ ũtũhete Mathani maku, na nĩ ũtwĩrĩte tũmathĩkagĩra na kĩo. Na arĩkorwo ndatuĩka mwĩhokeku ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra mawatho maku. Icokia. Kurathimwo ni arĩa marũmagĩrĩra watho wa Mwathani. Nĩ ndĩrĩkũgocaga na ngoro theru rĩrĩa ũrĩkoragwo ũkĩnduta matua maku ma kĩhooto. Nĩ ndĩrĩathĩkagĩra mawatho maku, ndũkandiganĩrie o na rĩ. Icokia. Kurathimwo ni arĩa marũmagĩrĩra watho wa Mwathani. Rwĩmbo rwa injili. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru, ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonoka. Gũthoma injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:43 nginya 48. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũiguĩte kwĩrĩtwo atĩ endagai arata anyu na mũmenage thũ cianyu. No niĩ ngũmwĩra mwendage thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Ngai angĩkĩmũhe kĩheo kĩrĩkũ angĩkorwo mwendete o andũ arĩa mamwendete inyuĩ? Githĩ ona arĩa metagia mbeca cia igoti matiĩkaga o ũguo? Angĩkorwo no arata anyu mũgeithagia rĩ, kũrĩ ũndũ mũgĩkaga ũtekagwo nĩ arĩa angĩ? Githĩ ona andũ arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai matiĩkaga o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio no mũhaka mũkoragwo mũrĩ akinyanĩru o ta ũrĩa ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ arĩ mũkinyanĩru. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ti itherũ Ngai nĩ atũthurire tũtuĩke yake, na agĩtũingĩria ngwatanĩro-inĩ yake theru. Na thĩiniĩ wa ngwatanĩro itũ na Ngai, twerwo hena maũndũ mana marabatarania: kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, kũgeragĩra njĩra-inĩ ciake, gwathĩkagĩra mũgambo wake, na kwenda andũ othe tũtarĩ na mwĩtĩo kana kwĩyambararia. Na tũgĩtũkia Ngai
uria wona nagia wega wake na karathima na keda adoru na ega ona idwe tukarutaga oira wa witikia witu na jira ya wedo todo wedo niguo muthingi wa uturo wa mu Kristo idariri ria winyerekia witheme maudu maria marehaga muthutukanio ngai kioti othe aromurathima ithe mwana na muo mutheru nigutuikeguo Kwamukagira mathomo ma mitha ma omuthenya na ruthiomi rwaku. Subscribe then your YouTube channel Witikia Witu. Kana Facebook au domo na Twitter Witikia Witu. Ni mathomo ma mitha ma omuthenya. Okiro kurushini tene nono madhikiririe othairia ungieda. Witikia Witu. Okirero ni Father Michael Thang'wa. Witikia Witu. Witikia Witu.